Maundu tukiuga ati mere to makoneka makahaneka tumwirage atiriri nituretereire undu muna ari kaundu tutonete we kana ona tuiguete mugambo tuge ucio tu wake tondu tuhe maundu tutonete tutigethire muno niguo tariu indi ati aindu gitige atiriri ndike tutonete riu gutire atajira weka tariu ndike wirigire gutire kato kuona ukiguite ndeto ndaiguite gutire ucoke unjire ati we undu ngiri wetereire ati maundu maria mothe marathitu riu ndinda ngikwira na ngutura ngucokagirira haha nwanyita ngutura ngucokagirira hatire bata wa thaa ici karumbeta kahuho na wina milioni ta 4 bengi sigere cia wira uriku kwa ngai tikahuthirwo tikahuthira na gutire andu ati ugatigira gukumbokiu ati ni watigira ciana ciaku ni cigire huthagira ona wakarumbeta kagamba ni na guthomeire kirikaniro ngikwira aria mbere magakaiguania na ngikwira akeria mageka atia magakaigua tukagamba tondu twiri wanyita na tukiaria horo cio muno tutikwira gutira tukiucokera riu tanjira atiri kwa ngai ri tondu tugathie na meo meru ri nyumba icio uikaraga ri kuria ngari icio twarithagia ri nguo icio wikiraga ri ku itikabatarania na gutire undu ungi munene riu twetereire riu karumbeta Kristo angena ukahuha ri na akienda guka ri riu gutire ati undu angikoro Israeli irahura Palestina ri ngiru kuona Israeli ni Palestina irahura tha ici ri riu ndiki gitutonete gutire ithuo twaturite tuwete ciana cia Israeli ciarwaga na Moabi na Filisti riu mararwa na Palestina ngiru kuona gutire undu ungi ati munene riu atungikiuga ati ucio tigarite nduri undu munene utaiguite nduri undu munene riu utonete riu kiria gitigarite no karumbeta no ko ithuo tutonete tondu riu maundu mambiria guthii uu ri no rigwa mundu ambigona aikio ni ngai we mwene tiga roho mabagiriria uguo magathie Kristo mwene kuma hau ati mutumia wa ngai Mrs. God. Mrs. God. Kuma mwana mwana Mrs. God. Mrs. Yahweh. Mrs. Yahweh. Kwere. Ngai ndaikanagia kariu atakora aikana njire ngiri ngai ri ngai ndwiri ti mwiri na wewe mwiri na thakame ithu angiricio tuikanagia guku ona ukirinde Kristo ri tu atiriri ni andu makamuria atiriri haria tondu he mutumia tuwiri na nihikitio ni mutumia wa mbere ri akihikio ni wa keri ri akihikio ni wa gatatu ri wa kana ngimuhikia riu mena wa gatano makua ri makua kore iguru muthuri ciaga korwe wao thiru kuona Kristo akimacokeria uria kiriatia amacokeirie mundu wetagwo Sagida ri ndiramuonete guku ma social media akioria atiriri akioria muhunjia atiriri na tondu tuiguaga kuria kwa ngai andu makinya ati mundu wothe mutumia uria anakorwo nake ni akamuma agakorwo raini ni thutha wake ri aiga atiriri ithuo metutukia tuikona thina muingi muno tondu atumia acio magaikara magithama akai moyo adio acokara iniria uri uhoro hakuikana kuikania igoro gutikoragwo na ndanda kamathamu makwa ngeka mathamu makwa ngetha ria roho angiharuka atuike ni ahikania ri ngaga tondu ngai uhoro ucio ni aregire ona araika katandi gukuhitha ati ora maikurukaga guku thi ati gucera cera ati ciathire ciaikurukire ati matituraga aca magiuka riu matekene ni mamenyeka ndirakwira wega atiriri ngai ri atuikire observer nwanyita tondu akuhete hinya wa kumba na agakuhe hinya wa umbi nwanyita ndari kindu kingi ngai aroka kuongerera guku gutire by the way maundu mothe ithuĩ nĩ atũtigĩire nwanyita mubenya mube kiria mukwenda mube indo cia bara mube indo cia wega mube kiria gwetha mukwenda macio mothe nĩ ngai watũtigĩire arituachia rĩu ona araika ake rĩ ũhoro ũrĩa matũraga macuoka ndwetere hĩndĩ macuokaga ũngĩthoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria kĩa 6 hĩndĩ matũraga macuoka makaharũrũka gũkũ memunyaga mathagu mũndũ akahitha takamenya kena mũraika aca ndagacoke ngai angĩrakara agĩkĩra mĩaka ĩtuĩka 70 ĩgaikũrakara ũcoka ũnjĩre atĩ roho nake nĩambĩtie gũceracera gũkũ akĩhikanagia anĩrokĩte thĩ rogo atumia ona atakĩonete mwaka ũcio itanakĩona atĩ hana ya Nairobi ndakĩharũke Nairobi ũnjĩre kana roho ũcio nĩekũrũra rĩngĩ acemania na Nairobi akĩcemania na Nairobi amakorwo mongereire mbutu
no tena kindu kuongereire ni muna choro na wiro uria yes nasema ni na guku by the mehokite mukimo wega makoragwo mekite ati mehokereire kinya nyama eni uwe Ngai akiaria we mwene agita roho ngioraka kou weha toreragia Adam ndio Adam mugori Adam ya Adam ndo hithete na kihuti uguo haria matunganaga mwagite riu ucoke unjire atiriri kungiambiria utuike thini gwa kinya hau ri kai gutakigia thina munene muno hai ilake roho ucio nake ndakikaniai arorire thina yothe arona ongaikanie Kenya waya na gukwa gwitha wakake tereri aro aikaririe na kou akuri ro araikaririe mutumia ucio ndimonie na neti akiuga weri ahikeire roho na nyitira yoka no ndira ruthoma wega reke ahike ndikana anyitithanirio ona ndioi no reke ahike ndiramonyo na nyonire na neti ndaigua ndaikeire roho riu ri tukikiuga atia aiko aronire gahikire roho ri na roho aramwira ucio ndu we arenda ri ni amenyete roho ucio matigwikarania nake ihinda iraya okia ngambiriria kuingira matatu ke na guku ri matigwikarania ihinda iraya ucio arahikire tondu arahikire roho fake thotikuga ni fake akatuga arahikire roho oreku roho ucio arahikire mutheri akiuga ni roho mtakatifu Ori arahikeire ri ndakwira atiriri uyu thome bandiko uthome Genesis 6 ukore hau araika Ngai ri metagwo ariu a Ngai na no araika Ngai amarehete freedom yari nene muno maharurukage guku no muraika akiro uguo na ciana cia Adamu ri ona hikia uria mathakarire ri mahana aria makure Ethiopia ri amaroro ria mahana ri amunyaga mathagu akamaikia ruwi matherere nakala zokera ko tage zokera ko ai do ko kai kire alesi kamera kala nako kamera na poiki mo gala ko ire ni jokas ura gero ira korora gugu guothe githire othe no ndi naigua kundu ku mo hikorie maithoro na keiko ni solution ya mathina make welcome to the club Moizo ale koro bypass. Aginya kera joto ko. Aginya kera joto ko ya. Moye ni roho. Moyo ni roho. Era roho mutheru. Era ni dry kare tira ko kamega. Kwa Ngai jwese kiredi cia kwa ciothe kwa Ngai. Mwana goromwe. Aturara ko. Ayo kage ciria nyambe ikaria na gukwaga agaro itogito agwetha gwate na gukwa gaturukana nako hikio mwe ndongire ni guko Nairobi na ndiongire na maundu maingi ni ndongire njikarire ngiria marori mawona makua ng'ombe macio ni ndongire namo ugicukira goroho ndia bila gucukira keno keno gugithii atia au no ndamenyeire mundu ni ahenanagia ora orira mutumia kuria kumaenda kajako kukikara kwa muingithi ku ithatu roho alafu gwira ogora icio ogora igithio ndi roho ndakwira atiriri kata Ngai agigakira akona andu ake matigucoka kuharuruka na guku thi na ndi Ngai ri ariu ake mubwa indo ciothe ri ndu akuhete kindu gitagwo free will ona ko wiguru na nikio Saitani ari na no hoti ucio wa gukanaria Ngai no anyita na kenda nginya guikarira giti giake nigetha harukio nako no free will yo ni consequences no anyita ya consequences ukurigana na mundu rewe katia wacagura riu acio to ni maharuruka na guku ri magiciara ciana imundire cietagwo anoferi ri thiru kuona Ngai we mwene akiona atiriri ni tondu wa uguo niguo macagura na tiguo ndirenda ri ni ndahinga horo ucio matigucoka gwika atia guikuruka maikuru tondu mangiambia guikuruka go makiambataga ri mekwambia gukinyaniria mucene na kuu ina kuu iguru makeranaga atiriri ngegwire nona ira ndino kaya andu ndiraraire kwa hakuhi na mugunda wa endedi
Mareko kinaga gayade monani rujuno kaikoroka. Anyita. Manahia gikaro kiriko. Kiu. Eni ya kure sayuni. Yes. Ya kure iguru magitahi. Riu nake ngai agikira x. Agicoka akiona atiriri miaka ya mundu ri. Reke iki atia. Ika ikoroke. Akimehara harurukia. Ya 70. Okite akurio meka ni 70 kana ni 80 hau ni wa miharurukiria hau uguo andu ya hararukirio hau. Ni undu ohoro riku. Ucio. Ni undu ohoro ucio. Riu kwaguo ri okoro mutumia ucio nima ahikitio ni roho. Roho akuma kwa Ngai tondu no ndirangira ngecia roho akuma kwa Ngai ndangigika uguo. No ndirangira okoro niwe tondu ndona Saitani ni kumukararia mukararirie. Ari muraika munene muno. Akoro roho Ngai arakirire arakararia. Arona wega ni guka kuhikania guku. Kwanja arahikania Kenya. West Pokot. Jodia la jere West Pokot. Tokuga another soldier down. Tuwe another soldier down. Mwaterere bypass. Mwaterere bypass. Amore la musika. Wena pia. Beza tuwe na sio. Siringi 300. Great. Kore